Gukura na kugimara kwa mwana wa ndigwa ndikoragwo iri thabari huthu, kuona mwana uyu ni acemanagia na mitangiuko mingi ya muturire na angiaga utiriri kuma kuri andu a wendi mwega no guthinikana muturire wake uthinikanaga. Mwena wa Mahianyu ni kumugwa kuria ciana nyingi itari na aciari, arutani makiuga na thengi wa gukorwo ciana ici ni iri na uhoti muingi ni magaga utiriri mwega, na uyu ni Titus Kiragu, murutani munene thukuru-ini uyu. In fact, the region is not very wealthy. There is some poverty of a kind, and this has contributed to very many absenteeism due to lack of various elements like food, clothing, and even we have some problems of single motherhood. Watoto wengi hapa ni washosho. Akiaria hindi ya kwamukira uteithio wa uniform cia guteithia ciana ici, Kiragu aroiga mathina maria ciana ici ikoragwo igitungana namo nimo kaingi makoragwo makimacungereria kwaga gwika wega mathomo-ini, indi ni makoretwo na gibarua gia kumombereria hamwe na kurugama nao na njira itiganite. Some of them comes usually very late. Ukimwongeresha kwa nini unalia, kwa nini umechelewa, anaanza kulia. That tells you there are some problems at home. Sasa inatubindi tuwe counselors, tuwe the fathers, the mothers. Sometimes we find that these children lack parental love. Jenny Jerry umwe wa andu a wendi mwega uria urehete utugi uyu aroiga matacukitie ikinya riri thutha wa kuona uria ciana ici hinyirirekire ikigeria kuthondeka rucio rwao. Kungia ku cukuru ndu ucio kumateithia riri ni tondu ciana ici ni ciacokanirira, mwana ni ona towe wiki wina thina, na nikio kaingi ndicicokanagiriria nigetha mwana uria mukuire no uyu ungi mukuire makona towe wiki makonganirira hinya. Maroiga korwo thirikari nene hamwe na cia kaunti no ibangi uria ingiaka thukuru umwe harĩ thĩinĩ wa kaunti uria ũrĩramataga ciana ici no ũkorwo ũrĩ ũndũ wa bata na makĩria, kuona nĩ marĩhotaga gũteithio na njĩra hũthũ, na oho thirikari ĩkĩũrio ĩtĩkĩre kũrũgama na mabatara ma ciana ici mothe, kuona gũtirĩ mũndũ ũngĩ makoragwo marorete igũrũ. No ũyũ wa ndigwa kaingĩ agatigaga kũingatwo akiriririo tondu ngie na cucu ucio ni mukuru ndehota guthii buti gwakinya ni kuingatano ni tondu wa cukuru fees. Please ingihaya thirikari itu ya Kenya igatenga mbia cia ciana cia ndigwa ona akwa ni cukuru toyo ikarehe. Handu-ini ya Kameme TV kuma Mahianyu Nyahururu thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra.